Mugambo wa murimi. Mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe. Hindi ya mbia guka ni ukorera mbia. No ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia. Andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka. Watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere. Na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi igana rimwe ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thiku icio 14 kari na pH ya 3.55 na guo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitete muthengi wa urimi na guoko kuoreo gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthe njitikiria kuigira county namba 32 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Naikuru. Murimi umuthe twe guku Kuresoi na guku ni rugongo muno rwa Naikuru na gwitagwo Highlands tondu ni mani rugongo na twe kwa murimi na ni wega njuge ona thiini wa bururi uyu wa Kenya ti andu aingi mangiri matake akiamukira muthengi wa urimi. Reke ngutume thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 niguo wone urimi wake, wone mugunda wake utari muti ona umwe, mugunda ukarimwo na ukarimika na hau hangi nawe wa mure. Ritwa ni Samuel Kamau wa Kariuki na guku muno njuikaine Sami wa Gacuhi. Ni magira guku Moro itura ritagwo Highlands na guku twi thiini wa Kuresoi North Constituency. Ni maga waru karima mboga na minji na bebe. Sami ti hindi ajia kurima no ni arimite gwa kahinda. Nimite riu miaka 20 au kabere ni ndari na biashara ndaruta wira wa duka na ndari na mukawa no ngihinga kiona wega ni njuke mugunda-ini. Gitumi kia kuhinga biashara yore dona turnover yakwa ya biashara igona hatirathi wega. Sami wewe na minji wina waru na wina kabici oro ndumwe na bebe hari indo ici ri niki wikireire muno? Kwa hinda riri urimi uria njikireire muno ni wa mboga. Ni nyona expenses cia mboga citiko cia iguru muno. Mboga ni kuhota ku maintain wega utari na mbeca nyingi na mboga ndiri expenses icio cia iguru muno. Mboga nayo ndiri mathina maingi wanja kumehe dawa cia prevention o tene kiambiriria ndigukugia ni maga imera igire mwaka. The long rains gakorwo na mboga na the short rains mweri wa kuma October ginya December gakorwo na kimera. Variety ni igire Pretoria na Victoria. Victoria na ikara mugunda hanini igaikara mieri 3.5 nayo Pretoria igaikara mieri 3. No wega kurikia ri irikagia na mieri 4 ciere cirikagia na mieri 4. Sami miaka yo koretwo kirima mboga ri ni ri ya guconora? Mboga ndiri ya jonora eke emwe kwa muhiano ni tuhandaga itina 13 na mugunda wakwa uria wina mboga as of right now ni ika 12 nigetha break even ri ndimehea ciringi 12 kuma hau ni faida. Urekete mboga rimwe no ucamania na gathogora kega na rimi merega gucamania ciringi 80 ciringi 100 icio ndionire no ndonire 50 na ndakeneire Ngai tondu maita maingi twendagia 30 25 no riu murimi onete ciringi 50 agakenera Ngai tondu gathogora kau ni kega na ni guthukuma tubeca twega. Sami ni arimite waru na njira ya mwanya muno no ri hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023. Waru nayo ri onayo ni oyaga mieri 4. Variety ria tuhandaga ni igire ni handaga variety the common variety te Wachangi na ino irokire juice retwo Steven ni ndi ndiraja kumirima Steven ni waru ndune fast maturing tondu ithia na mieri 3 nayo Wachangi ni mieri 4. Waru turimite wega ikemwe mugunda uhetwo thumu wega nguni igana rimwe iria cithia thoko ni ukuona thogora wiku tha ici farm gate ri ni 4,500. Waru riu ingikora kuma thogora wa 3,000 ndikoro hite 2,000 murimi ndarikuo. Sami ona minji no ararima? Minji nayo handaga no ndimihandaga ya crop rotation katithukania imera. Ndarima waru ndimitithukanagia na minji. Ndahanda mboga ngarotate na minji. Every time mugunda-ini wakwa ni gukora minji no ni ya crop rotation ngarotate mboga na minji waru ngarotate na minji. Sami miaka yo we urimite ri no uge urimi ni uguteithitie? Urimi ni undeithitie tondu miaka 20 na niguo miaka iria ndagithomithagia ciana ciakwa urimi ni undeithitie. Ciana ciakwa cithomete na urimi maundu makwa mothe njikite na urimi miaka yo 20 na ndingirira. Sami riu aria na murimi wothe hari ari thiini wa Kenya ingienda kwira mundu wothe ungienda kurima kana mundu wina riciria ria kurima urimi ni uratigia. Urimi ni yo future ya rucio. Arimi ni yo maratigia riu ni yo mena indo. Andu ni merutire marime mundu aharirie mugunda wega
arime kimera kiega ni akuona indo. Samio na mbembe no ararima. Riu mbembe nayo nĩnĩmaga no mbembe yakwa hasa ikorwo ya silage ni ndĩ ng'ombe. Kwa ndarĩma mbembe nĩmaga ika 5 kana ika 3 na nuthu. Ndarĩma icio nĩcitinangagia silage ciothe nĩ feed cia ng'ombe. Mbembe nĩyokaga wega variety iria tũrĩmaga haha ĩtagwo 6213 no ĩthiĩ thoko silage. Andũ arĩa moka kũgũra mbembe cia mĩkohoro nĩmamĩendete mũno. Niĩ nditwaraga mbembe thoko yakwa yothe thĩagĩra ng'ombe. Reke njĩtĩkĩre Sami nĩ mũrĩmi wa mwanya na nĩ ũndũ wa ũrĩmi wake na ũrĩmi wa ngathĩ ya igũrũ njĩtĩkĩria gũtiga ndamũkunũra na kũmũtigĩra mũthĩgi wa makundo matatũ. Ũyũ arĩguo mũthĩgi wa Ithe Kanyi mwena-inĩ wa ũrĩmi nĩguo aheanage kĩrĩra kĩa ũrĩmi ona to gũkũ Kuresoi no nĩ Kenya yothe handũ ya roma. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Highlands gũkũ nĩ Kuresoi kũrĩa tuma na mũrĩmi no nĩ mũrĩmi ũrĩmĩte na akarĩma na njĩra njega njĩta mũrĩmi na mbemwe Mwarimũ Mũcwe. Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thĩna ũrĩa tũrĩ naguo nĩ biacara ya makorobia rĩrĩa kũratuĩka mũrĩmi nĩ ekũbatarania arĩhe igũrũ. Ona mbunge itũ arĩa marĩ hau arĩa tũgĩcagũrĩte nĩo maitho maitũ onao mamakaga mũrĩmi akĩmaka tondũ rĩu nao moragia atĩrĩrĩ ĩka nyamũ nĩ yetwo finance bill rĩ kayaugaga atĩa kawa nĩ tũngĩrarĩmĩte wega makĩria korwo gĩakirwo miri wendera yagĩrĩrĩte mweri wa December na January nĩ tondũ thoko na rate ya exchange ya ndora yarĩ njega January na February.